Ũgoci ona gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ ũgatũma ũmwe witũ agĩe na kĩheo kĩrĩa maandĩko maku matheru maugaga atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra na gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa Mũigai na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa wamũheire, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atongoria a bũrũri ũyũ nĩ marũrũnganĩte nĩgetha nake arab shoulders nao, nĩgetha wonanie ti itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩama, atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra gĩkamũtwarĩrĩria nginya agaikarathĩra na anene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mũigai, mũkenie Ngai tondũ anagũtungata, mũtũme ngoro yake acanjamũke na bamĩrĩ yake tondũ anathĩnĩka nĩ ũndũ waku, anathĩna nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ananyamara nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ona ngoro cia rũrĩrĩ rũrũ. Nawe tũma ũmũthĩ ngoro yake ĩkene. Ndũrĩrĩ ici ciothe kana rũrĩrĩ rũrũ rũrũgamĩte haha kana andũ othe marũrũnganĩte haha ũmũthĩ magaithie kĩũndũ ta kĩu wagaithirie Mũigai ona kana kĩrĩa wagaithirie Mariamu rĩrĩa roho wa Ngai ũkire igũrũ rĩake agĩciara kĩndũ kĩarĩ kĩa bata. Gĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe ta bũrũri, ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩ harĩ na ithuĩ ũmũthĩ, ũrĩa ũnyitĩrĩire mũthamaki witũ handũ hanene mũno, mũhe ũhoti na ũũgĩ ona ngoro ya hinya, ona ngoro ĩna ũcamba na ũũgĩ wa kũrũa mbara, ona kũnyitĩrĩra ihingo cia bũrũri ũyũ, ona kũnyitĩrĩra mĩrango ya bũrũri ũyũ, ona kũnyitĩrĩra rufu ya bũrũri ũyũ, ona kũnyitĩrĩra mĩthingi ya bũrũri ũyũ, nĩgetha ndũkanarĩo nĩ ngui na ndũkanagayanwo nĩ nyamũ, no ũtũre ũrũgamĩte na ũtũre wĩna thayũ, nakĩo kĩgongona gĩaku gĩtũre kĩambararĩte. Hatikanagĩe roho gwathana, roho ũrĩa wathanaga Sudani, roho ũrĩa wathanaga kwa Putin na Ukraine, ndũkanagĩe na handũ Kenya, ndũkanagĩe na mwanya Kenya. Gũtikanagĩe mũndũ ũgũthiĩ ithamĩrio, gũtikanagĩe mwana ũkainũka age gũkora nyina, gũtikanagĩe mũndũ ũkainũka age gũkora nyũmba yake. Na tondũ ũndũ ũcio nĩ wonete Mheshimiwa Rigathĩ ona His Excellency William Ruto, athuri aya marathime o ũndũ ũmwe na na atumia na athuri aya angĩ me mbunge na magavana maitũ na senate na MCA ona mbunge cierĩ cia bũrũri, mahe ũgĩ wa gũtũnyitĩrĩra ona watungatĩri arĩa matungataga kĩgongona gĩaku, mahe ũgĩ wa kũrĩithia ngoro o ũndũ ũmwe na ithuĩ hamwe, nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aya matekũgerera ruo-inĩ ona rũmwe. Ũgĩ waku Ngai noguo ũngĩtuohithania. Kenya nĩ yaku, bũrũri ũyũ nĩ waku. Cũthĩria andũ othe makirĩte ki, nĩgetha ngoro ciao ikwarĩrie atĩ wĩtĩkĩre Ithe witũ gũtũhe thayũ ona gũtũhe kĩrathimo ona gũtũhe mbura ya kĩmera, nĩ ũndũ wa Ithe witũ Ngai ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ugai amen. Mũrũgamĩte o ũguo ndagĩka ĩmwe nĩgetha ndehe mheshimiwa wa nĩ ngwenda kũnyita ũgeni Your Excellency Mheshimiwa DP nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa mũrata wakwa. Mũkĩra ngatho ciakwa. Mũigai tũtungatĩte andũ nake na kanitha hamwe, nĩ niĩ bishop, na Biblia yugaga kwa mahoya-inĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũhingũragĩra mĩrango, kĩmũtwaragĩrĩra, gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Mũigai, ithuothe twĩ haha Ngai aromũgaithia. O naomba niwaambie mkae chini tu, mkae chini niwaseme hii neno kidogo tu. I am requested to share the word of God briefly in 5 minutes time. Atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtwaragĩrĩra gĩkamũhingũrĩra mĩrango. Toguo mũthĩ twĩ haha, tũtirĩ haha graduation ya Mũigai, ti ndigiri araheo Mũigai wa Njoroge, tũcokanĩrĩirie nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. It is my request na ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ, iheo ta ici nĩ nyingĩ mũno ci gũkũ thĩiniĩ, ona ingĩ cia ũhũri wa mĩbira, angĩ ateng'eri, angĩ mekaga maũndũ maingĩ. Korwo Ngai no agũteithie, Your Excellency, thĩinĩ wa thirikari yaku mĩaka ĩyo 10 ĩgoka na ĩyo ĩngĩ Ngai agakũhe, ũtumbuthũrĩre iheo ta ici nyingĩ, tondũ nĩ nyingĩ mũno ci gũkũ thĩ. Na niĩ nĩ njũĩ kĩheo kĩrĩhaga gũkĩra gĩthomo. Kĩheo nĩ kĩrĩha kĩra gĩthomo. Mũndũ wĩtagwo Usain Bolt ateng'eraga second 9 na ndagĩka 58, akarĩhwo mirioni 26. Na ndigwĩciria mheshimiwa my friend Kimani wa Ichung'wa nĩ ũrĩ wathũkũma mbia icio tamu ĩmwe ya mbunge. No ũrĩa 9 seconds tamu yaku ya mbunge ya mĩaka 5 ndũngĩona icio, no kĩheo kĩraciona na second 9. Nĩ ngwĩciria he bata mũno, mheshimiwa my friend Kimani, tondũ nĩ waragia mbunge na wena handũ tetera talent. Ministry nĩ ya sport, reke tuongerere talent thĩiniĩ makĩria ma sport, tondũ kwĩna angĩ mena iheo nginya cia gũcora. Kwĩna angĩ mena maũndũ mangĩ ta ithuĩ tũteithĩtio kũhunjia na tũgatiratwara cirika cakahora tũkamahunjĩria onia ngoro ciao na magathiĩ na mbere tũkanyita heani wa kĩrĩra no ta Ngai teithia. Njoke njĩre rũrĩrĩ rũrũ rũtũthikĩrĩirie, angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩheo ona kĩrĩkũ, ndũgetigĩre kiumĩrie na ndũkareke kĩũrĩre. Ndũkahane nyamũ ĩho ĩtagwo ng'ombe, iria rĩayo rĩreraga mwana wene wayo atigithĩtio kuonga. Ĩ njaũ ĩkanyitwo ĩkagirio kuonga, iria rĩayo rĩreraga rĩa mũndũ. Ũngĩkĩga kĩheo gĩaku kĩrĩgunaga angĩ gĩa we ũtarĩ handũ, ndũgatuĩke ng'ombe. Na ũngĩkĩigua mũndũ agwĩta ng'ombe akũra wĩ mũkĩgu kuonga. Koguo akorwo wĩna kĩheo kiumĩrie, fight for it. Rĩrĩa twacemanirie na Mũigai oka ũini-inĩ ũguo, arĩ mũndũ ngwĩciria rũgano-inĩ rwake nĩ ekuga nĩ ndamũribiukire mũno mũthenya ũmwe ngĩmwĩra mũndũ witũ, stand now, say what you have. Na ũmũthĩ we are proud of him, njamba ya rũrĩrĩ, mũndũ ũngĩaria handũ-inĩ haitũ ta mũthuri wa kĩama, mũtari wa kũnyitĩra my friend, ona aini aitũ maiyũire haha, Your Excellency, iheo nyingĩ mũno cia bata, iheo irabatara just ga support kanini kũrĩa andũ mabataraga tu o kũ jumpstartwo kũu kũngĩ magetwara. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũka Mheshimiwa Kimani Wamatangi na kushukuru inyuothe haha nĩ arata akwa, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Koi, I am happy to see all of you on a chairman. Mwathani amũrathime. Na ũndũ wa gĩtĩo kĩu njetĩkĩria ndehe mwene itũra rĩrĩ, mũtongoria witũ Madam Alice, honorable member, appreciate her kwa makofi. Ni vizuri kusimama kidogo tu, heshimu yeye. Gwĩkĩrwo mekĩrĩrwo na gwĩtigĩrwo metigĩrwo. May God bless you. Thank you, my sister. God bless you. Thika, Thika, oe! Number 237, oe! Tusalimianeni hivi. Wapi nduru ya Deputy President? Njoroge! Sasa rais wetu akiwa Ikuru, sasa pia yeye tunataka tumsalimu. Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Asante sana wanathika, asante sana wanamlima. Today is the day. Bwana Yesu asifiwe. Muigai wa Njoroge, tunakutambua. Asante sana. Ate aini othe a kĩrĩma nĩ wacio. Tũgeithaniei aini othe a kĩrĩma. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya ta ũyũ, mwega ta ũyũ, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Your Excellency, karibu sana. We love you. Njamba itũ ya rũrĩrĩ ĩrĩa tũ. Asante sana viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tutakuriganĩrwo hata waziri wetu Moses na sisi siku ya leo, na gavana wetu Kimani Wamatangi ako na sisi pia, yeye ako na sisi na, to, na Kimani athuri a Gĩkũyũ nĩ ndĩramona othe onao me haha, ĩtiguo? Kiambu we are well represented, ona senator wanyu onake ekũ ũrĩa wĩtagwo ĩka ĩkau onake nake haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ na mahinda tondũ nĩ tũrenda kũigua ndaci. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kĩgoco na ndaci ciothe tondũ andũ gwitũ JJ tũrathimĩtwo arĩa mainaga cia Ngai ona arĩa mainaga cia mũthũngũtho. Mwathani agocwo. Na ciothe no njega tondũ nĩ cikenagia ngo. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nataka kumkaribisha hapa kwetu Thika sana, na hata tukimaliza umekaribishwa kukaa na sisi. Tauni ĩno itũ ya Thika nĩ njega na nĩ twendete ageni. It is an industrious town na nĩ tũkoragwo twendete ageni. Kwa wakati huu ndio tumalizie haraka haraka. Ni wale wa hapa Thika mjini, kwa sababu tulienda nao pale kumraki Deputy President. Wakimalizika, wakimaliza kusema jambo ni jambo. So and so na nũgamĩrĩire kuna. Haya, haraka sana. Na viongozi na wagavana, muko karibu sana Thika. God bless you. Gachagua Gachagua. Ruto Ruto Wamatangi Wamatangi ya Alice Alice Karongo Karongo. Naitwa Joakim Mjama, mimi ni MCA wa Goliba Ward. Asanteni sana. Haya, speaker wetu, speaker karibu. Haya, Your Excellency the Deputy President Honorable Gachagua, governor wetu, mheshimiwa wetu, waziri na wageni wote, watu wote. Amjambo. Amjambo tena. Kwa majina naitwa Jiro John, mimi ndio Deputy Speaker wa Kiambu County, na tunafurahi sana kwako Your Excellency kwa kutembelea tena. Asante sana. Asante. Sasa patia speaker. Asante sana, asante sana mheshimiwa. Ningetaka because waheshimiwa alikuwa hapa, waheshimiwa wote wa bunge wa MCA wa Kiambu tusimame mahali tupo ndio tukaweza kutambulika. Your Excellency the Deputy President, hao ndio ma MCAs kutoka Kiambu, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Naona unazungumza na majority leader wa bunge letu, na kwa sababu sitaki niongee maneno mingi. Deputy President, tulikuwa nawe pale kwako nyumbani na tukasema ya kwamba sisi tutapigana na pombe katika hii Central Region yetu. Na Deputy President gwire ithuĩ nĩ twĩhotorete, twetereire twĩre kũrĩa tũkũrora, no njohi no nginya tũnine gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ tu. Hau nĩ hega. Deputy President, kabla uingie, tuko na MCA mmoja ambaye anatoka Kahawa Sukari, anaitwa Kennedy Odhiambo. Na kabla uingie, ametuambia hakuna maandamano tena Kenya. Sisi tuko nyuma yako. Ndio mwenyewe huyu akusalimia Deputy President. Asante, asante. Asante sana. Nikimalizia, sisi Deputy President, sisi tuko pamoja, tunafanya kazi Kiambu pamoja na tuko nyuma yako. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Asante sana speaker wetu wa Kiambu County. Sasa nataka wajumbe wetu wote wa National Assembly kujeni hapa tuambie wanathika na wana Kenya kule umetoka, alafu sasa tuketi chini. MPs, let us take the shortest time possible. Karibuni hapa. Karibuni. Thank you very much. Asanteni sana, karibuni. Karibuni, karibuni. Na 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 na. Gamisi Maria twekaga. Na tomaisa twega na twiti twa tomago wa yawe. Ndigethura ucokerere kumagwo nĩ gũcokagwo. Ũkahu. Haya. Kawanjiko. Aya, aya, Thika Thika. Naibu wa Rais, mimi naitwa John Njuguna Wanjiko, Kiambaa Member of Parliament, na Muigai wa Njoroge nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩrĩa gũtarĩ andũ marũgamaga na ithuĩ, na nĩkĩo Deputy President ũratwĩrire no nginya tũke tũtindĩke Muigai. Muigai nowe warũgamire na ithuĩ, arĩa angĩ othe mathiĩte akiuga hasla, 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 hasla. Asanteni sana. Member for Ruiru. Okay, His Excellency, our Deputy President, wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ Kiambu. Nĩ twenyihia mũno na twakena mũno, na nĩ ũtuonetie wega ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũgũka kwĩna magongona mena taranta ta ici ci haha. Nĩ tũrarĩ nawe kũrĩa Nyĩrĩ, na maũndũ marĩa mothe ũratwĩrire nĩ tũrandĩkire mabuku-inĩ na nĩ tũkũmahingia na tũtigũgũconora. Njokeria andũ othe arĩa metĩkĩrĩte gũka kũnyitanĩra na bũrũri witũ wa Gĩkũyũ, na gũtirĩ mũndũ ũkaiyũria Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ atangĩiyũria. Asanteni, mimi ni mbunge kutoka Ruiru, Simon Ng'ang'a King'ara. Asante sana mheshimiwa neighbor kutoka Gatanga, karibu. Haya, Thika Thika. Your Excellency, Rigathi Gachagua. Mimi one minute. Waheshimiwa wala mmeketi chini, ukikuja hapa unaniacha Muigai wa Njoroge, sasa utachoka kusimama na mimi hapa makiuma magatiga makurathima nigetha tutigacokere ringi, kana tiguo? Haya, Muigai wa Njoroge, karibu, endelea mheshimiwa. Asante sana. Yangu ni machache, na kwanza nikushukuru the Deputy President kuja kushikilia hawa wasanii, na niseme kama vile Bwana JJ amesema, kama kuna watu nataka kushikilia ni wasanii, na serikali yetu tulisema lazima chochote watafuta kufanya ni kuweka watu wetu shilingi mfuko, na kwa siku ya leo tunaonyesha kwa vitendo. Njoroge, Muigai wa Njoroge, leo lazima tukuweke shilingi kwa mfuko, uamuke from bottom kwenda wapi? Up. From bottom up. Asanteni sana. Majina yangu naitwa Wakili Edward Mureu, mbunge wa Gatanga. Haya, Mheshimiwa Kawanjiko amepatia Muigai wa Njoroge 100,000. Sasa anayekuja ni mheshimiwa kutoka Nyeri, anaitwa Daktari Mathenge. Andũ a Thika mũrĩega na Kiambu, njĩtagwo Daktari Maina Mathenge, mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Mũraririkana mũmbunge warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ mũkuhĩ ũtatuonanagia? Andũ a Nyĩrĩ mamũcenjanirie na mũmbunge ũrĩa mũraihu biũ thĩinĩ wa mbunge. Tũteithĩrĩirio mũno nĩ wĩra mũnene twarutĩirwo nĩ Muigai wa Njoroge, akiuga kũrĩa Nyĩrĩ ciũmbũrane, na ikĩũmbũrana makĩinũka. Rĩu nĩ tũtigairio kũmbũrana na njohi na ndawa thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ, na nĩ wega mũno Deputy President nĩ ũrĩa ũtũtongoretie, maũndũ nĩ marathiĩ wega. Njamba ya rũrĩrĩ, ndũgakire ona rĩu rĩ, nĩ tũkuohwo nĩ njohi, ndũkatuohwo mũrĩ kuo we na Bishop JJ. Nĩ thengio mũno. Asante sana. Na nĩ ndona Muigai wa Njoroge na ciringi 20,000. Asante sana. Wa ambaye anakuja ni Maito Mwega kuma Nyandarua, karibu sana. Asante sana. Thika Thika haha mwena mutumia njamba, murata wakwa miaka mĩingĩ since 2004. She's a very strong woman, mũmũnyitĩrĩre. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, muthenya ũyũ nĩ muthenya wa gwĩtĩĩra nĩ tondũ wa kijana yetu Muigai wa Njoroge. Muigai nĩ ũmwe ũrũgamĩte na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ monaga ta tũranunga, akona ithuĩ twĩna maraci, akĩrũgama hamwe na ithuĩ. And thank you very much nĩ ũndũ wa kũrũgama na Muigai wa Njoroge. Nĩ kuonania we nĩ ũnyitagĩrĩra andũ arĩa makũnyitagĩrĩra, we nĩ inyuĩ nĩ mũnyitagĩrĩra mũndũ ũrĩa warũgama na inyuĩ. Na Muigai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ consistent. Consistency yaku nĩyo yatũma ũmũthĩ ũyũ ũrĩanĩre na mũthamaki. Ngai nĩ egũkwambararia na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Njĩtagwo Faith Wairimũ wa Gĩtaũ, maitũ wa Nyandarũa, na Nyandarũa makanjĩta mami mwega tondũ matirĩ ũngĩ na matikona. Asante sana. Ndĩrenda mũmenye nginya he andũ a Jubilee mokĩte mwena witũ. Rĩu next one nĩ Sabira Wanjirũ wa Sege. Haya, mami mwega nĩ aneana 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Thika hai. Hebu tusalimiane hivi. Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Leader of Majority, na waheshimiwa wenzetu, the CS, Governor wetu wa Kiambu, and my sister Alice. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kusema ya kwamba huyu Muigai huyu tulijua na huyu huyu miaka mingi sana. Twaine na Muigai makiria ma miaka ukinya kwi 20. Ngiambĩrĩria ũmemerekia gwa kameme kayũ ka mũingĩ, twambarĩrie na Muigai na andũ acio angĩ othe, na nĩngenete ũmũthĩ gũka kũmũnyitĩrĩra. Onongorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ wa Jubilee, ndarĩ mwena ũcio, tukiuga tũrũgame na mũnene witũ, no rĩu tondũ nĩ mwathurire thirikari, ndĩraugire kufa kupona, mimi siendi maandamano. Na ndĩracoka ndĩrauga wa kerĩ, mũnene witũ tũhete gĩtĩo mũno gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũnene ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, nĩwe waneneanire rũhiũ Na akiuga William Samoei Ruto athiĩ na mbere na gwatha bũrũri wa Kenya. Koguo niĩ nĩ nguga tũmũhoere mũno, tũtikwenda gũcokia bũrũri witũ na thutha, tũtingĩenda bũrũri witũ ũthiĩ ta ũrĩa Sudan kũhana, tũrenda thayũ, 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 ũguo nĩguo tũkwenda. Na Jubilee twĩ haha, tũthiĩ mbunge tũtetere andũ aya maũndũ mao magĩre. And Your Excellency, hena kaũndũ kanini tũngĩenda gũkũhoya. Arimũ arĩa mandĩkirwo junior secondary school, arimũ acio matirĩhĩtwo nĩ TSC, tafadhali marorwo mũno. Ngai witũ amũrathime. I love you all, asanteni sana. Asante sana. Na sisi wanathika tuambie Mheshimiwa Sabina, come baby, come baby. Aya, sawa. Asante sana. Nĩngũhe Muigai wa Njoroge kĩheo gĩakwa gĩa ciringi 50,000 nĩ ũndũ wa ndũgũ ya Asante tene. sana. Mheshimiwa Kihonge kule ametoka kule Kagema, karibu sana. Okay, thank you muno Mheshimiwa His Excellency the Deputy President Muigai wa Njoroge na andũ a Thika mũrĩge inyuothe tũgeithanie ũguo. Thank you muno ha marĩtwa, njĩtagwo Peter Irũngũ Kĩhũngi, MP wa Kagema. Wakwa wa mbere nĩ gũcokeria Muigai wa Njoroge ngatho tondũ ona ithuĩ tũraingĩra ũteti-inĩ rĩa mbere no twamũthikagĩrĩria na tũkaigua kũrĩa rũrĩrĩ rũrorete. Na no nyende gũkwĩhoya Muigai wa Njoroge ũtũnyitĩre njamba ici nini anake aitũ ndĩrona ta rĩu ona Maina Njege haha. Andũ aya nĩ tũnyitane tũrorere mũthuri ũyũ. Rĩu rũrĩrĩ rwitũ nĩ tuonete njĩra, njamba ĩrĩa twĩnayo nĩ Rigathi wa Gachagua. Tũnyite raini ĩyo tũrũgame nayo nĩgetha tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega. Muigai nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na ndĩ na kĩbaũ ĩgũkũnyitĩrĩra handũ. Ngai amũrathime, thank you mũno. Asante sana. Tuko na mjumbe kutoka Kipkelion East. Mheshimiwa, karibu. Karibu sana mheshimiwa. Bas, andũ a Thika mũriega, mũriega rĩngĩ. Basi Mheshimiwa Makamu wa Rais, Bwana Rigathi Gachagua, CS Kuria, wanawamaki, our governor here, Majority Leader Ichung'wah, and all protocol observed. Wacha ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Wewe ndio umetuleta hapa, na ningependa kusema wa Muigai, umefanya kama Muigai kwa mambo ya uimbaji, na ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, tuinue watu kama hawa. Vile umesikia huyu ni bottom up na amefanya kazi, na asante kwa ujasiri wako, na hata wale wengine wenye ambao mko na hiyo talent mtumbie kwa njia ipasavyo. Ningependa tu Nyinyi mnaelewa hiyo lugha? Ba, mimi kwanza nikushukuru sana na kusema kwamba tumekuja kusherehekea mwanamuziki ambaye alisimama dhabiti na kusupport Kenya Kwanza na chama chetu cha UDA. Tunajua wanamuziki wote walinunuliwa wakaenda ile upande mwingine wa kuzimia. Huyu ndio alisimama kidete akabaki na sisi. Tumekuja kusema kwamba tunamthamini kwa niaba ya chama cha UDA. Sisi tunamthamini sana. Jambo la pili, sisi tumekuja kuunga mkono naibu wa rais. Yeye ndio kiongozi chini ya rais wetu William Ruto, na tumempatia kazi moja, naibu wa rais, kutoka kesho. Sasa wewe tumekupatia off. Wewe kazi yako tunataka wewe udeal na hii mambo ya maandamano once and for all. Wewe ndio sasa unaenda kukimbizana na hii watu. Ndio tupatie rais wetu nafasi afanye kazi. Na mwisho, kwa niaba ya watu wa mkoa wa Magharibi, Western Region, ningependa kusema kwamba sisi na watu wa Central Province tutafanyia kazi pamoja, tushikane, hatutawachana. Tutazidi kufanya kazi pamoja. Na Mheshimiwa Rigathi, sisi tuko tu na wewe. Sisi hatukuwa. Ukipiga kona, tunapiga kona na wewe. Ukienda straight, tunaenda straight na wewe. Tuko nyuma yako na tutafanya kazi pamoja. Kwa niaba ya chama changu, nataka kutoa shilingi 200,000 kusaidia mwanamuziki. Makofi, Thank you so much. asante sana our SG. Ambaye anakuja ni wa last born kwa chama chetu cha UDA kutoka Kandara Shege, mheshimiwa. Makofi. Your Excellency, All leaders present, andũ othe me gũkũ, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mũrĩithi cingĩũka. Thengio mũno. Ithuĩ tugĩte andũ a kĩrĩma twĩ thutha wa mũtongoria witũ, Your Excellency Rigathĩ wa Gachagua, njamba ya rũrĩrĩ. Nĩwe njamba ya rũrĩrĩ gũkũ kĩrĩma, twĩ thutha waku, tũgũkũnyitĩrĩra biũ. Twambe tũhũrane na njohi, tũhũrane na njohi, tũnine gũkũ matũra maya maitũ. Tume hau tũhũrane na makateos ma mĩgũnda, mũrĩmi wa makorobia, wa kahũa, wa iria, mũrĩmi arĩe matunda make, eyonere mbeca ciake. Asante sana mheshimiwa. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Muigai wa Njoroge, asanti sana nĩ gũtũnyitĩrĩra na wĩ a good example to the upcoming talent, na mũndũ wothe wĩ gũkũ wĩna talent mũthome na njamba ĩno atĩ patient and waiting pays. Asante. Wakirĩrĩria mũthenya ũmwe tũrĩũka haha tũkũine na tũkũgacithia ũguo tũragacithia njamba ĩno. Thengio mũno na Asante. nĩndamĩhe 20,000. Asanteni sana. Haya, ambaye anakuja ni mama wetu wa kutoka Naivasha, anaitwa Jane Kehara. Karibu sana mama. Asante sana mheshimiwa. Your Excellency sir, our governor, CS, na sisi zote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Jane Kehara, kuchaguliwa Naivasha. Na Muigai wa Njoroge ametembea na mimi tangu kuchaguliwa mara ya kwanza. Mimi nimechaguliwa mara ya tatu. Even last election alikuja mpaka kule interior mahali kunaitwa Mununga kunisaidia. Kwa hivyo ni rafiki wangu wa siku nyingi. Na ndio nimeandamana na wewe Your Excellency. Tulitembea na Kegodha, Rift Valley. Najua mimi ni wa Rift Valley. Na kwetu tunasema nĩ ithuĩ twakanyuĩrĩire nĩ tũĩkare rita. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩka twĩtĩkĩre maandamano huko kwetu. Lakini pia Your Excellency, allow me na Alice usinikimbize tafadhali. Mimi nataka niongee na Uhuru Kenyatta. Nimuulize Uhuru Kenyatta, hata ukipewa Jubilee leo iwe yako, utafanya nini naye? Hatuwezi chaguliwa tena. Wanasiasa wale wamejijenga kwa hiyo chama, badala uachie hao chama, unakibizana na goods kuharibu mkutano yao. Your Excellency, kuanzia leo hapana ongea na Uhuru tena. Utuachie Uhuru kwa sababu ameshuka level yetu. Ameshuka mpaka chini kukimbizana. Kwa hivyo usimjibu, usiongee mambo yake, utuachie yeye ndio tumuulize. Uhuru, panga ulipeana kwa William Ruto, alafu unashika microphone unatuambia Raila ni kiongozi wako. Hiyo ni siasa ya aina gani? For heaven's sake, umeshuka bei, kuja tupane kazi. Asante sana mami. Ambaye anakuja na nimepeana 30,000. Asante sana. Anayekuja ni mheshimiwa wa wa kuma gũkũ gwitũ Maragwa. Karibu sana mami. Thank you so much Mheshimiwa Alice, mjumbe wa huku, mjumbe supafu, rafiki yangu, huu wako sawa. Sawa kabisa. Si kwa mwili, si kwa figa, si kwa kazi, kila kitu. Mama ako sawa, si ndio? Si mama ako sawa? Your Excellency, the Deputy President, and all protocols observed. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka kũ-grace igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Your Excellency, ũngĩtũrora no wone tũkĩte na ũingĩ, o nĩ leader of majority, tũgĩũka kũrũgama nawe tũgĩkĩra ũira. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Muigai wa Njoroge, nĩma nĩ yatwaranire na ithuĩ, ĩtirĩrĩirwo kidogo nĩ njamba ĩgwĩtwo Ngaruiya Junior. Njamba ĩno yatigire kũrĩa kwarĩ na mbeca, ĩgĩũka kũhacũ na hustlers, na ngwĩciria Muigai wa Njoroge ũmũthĩ gũtirĩ ũkũigana, ngwĩciria ona baby yaku harĩa ĩrĩ nĩ ĩraigua wĩ sawa mũno. Ũũ noguo twaiguaga hĩndĩ ĩrĩa arũgamaga na ithuĩ atigĩte kũrĩa gwakĩhanaga mbeca nĩkuo ciakĩrĩ. Your Excellency, thank you so much. Turenda gukwira tutari na guoya, you are our kingpin. No rumie hau, no nyitirire, no menye twi mwena na mwena, thutha na mbere, tukurigiriirie wega wega. Na ndukae kutinda ukirwo ati no no. Angikorwo we ndũngĩthiĩ gũteng'erania na andũ ũikagie moko ũguo rĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo wa maua na Ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ rĩ. Ũyũ ũronanaga tarĩ we mũnene ũtindaga agĩkirania atĩ nĩ kũrĩ na njamba ya rũrĩrĩ na arateng'erania rĩu na anake kũrĩa ũguo mahiga magĩikio rĩ, surely you cannot step that low. Koguo amba ũtige we nĩ kĩ kairĩtu. Your Excellency, aini aya siasa citũ matarĩ maraingĩrĩra tũtiguaga ta igĩte mũrĩo. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩo kana nĩ cama kana nĩ mutĩ, no njamba ici ciĩ sawa. Your Excellency, angĩkorwo nĩ harĩ handũ tũngĩhota kũmacu all the stakeholders and the people who matter in Mount Kenya region, twĩke kĩharambĩ kĩega, njamba gayanio kanini o kanini nĩgetha mũndũ athiĩ ongerere ngita, ũrĩa ũngĩ athiĩ ongerere piano, ũrĩa ũngĩ athiĩ ongerere wagatũ, na atumia makaigagwo wega. Your Excellency, nĩgetha tũhane ta twahutia talent ciao, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia siasa nao makamenya nĩ tũraricognize ũini wao na mũrĩo wa campaign marĩ hau, tondũ mabĩrĩrĩkaga makabiririnda. Ndakwĩra kĩrĩa Wanjikũ atekũigua. Tũgĩsupport ũrĩmi, value addition, nĩ tũkũhũrana na njohi nĩgetha njamba citũ cia rũrĩrĩ maheirwo transformer ciĩna mwaki, na ti wega kũrekereria manyue. Iyo tutapigana nayo. Njoroge, Muigai wa Njoroge, ingĩgacera gwaku ndikanage gĩkombe gĩa cai. Angĩkorwo kwĩ ngirathi ũrakĩũragia rĩ, wa maua mũjumbe wa Maragwa nĩ akũikĩrĩria na ciringi ngiri 50,000. Asante sana Gigi Kagombe kutoka Gatundu South. Thika oye! Thika oye! Mnatambua huyu mrembo? Mnamtambua? Mnamtambua? Kabisa. Your Excellency, wakati tulikuwa tunapiga campaign kule Gatundu South, huyu Muigai Njoroge ndo ulituma. Ukamwambia akuja anishikilie, na watu wakasikia injili na wakatuchagua. Wale watu ambao walikuwa wanatupiga ndo wale umewasikia huko, nimeona wakikimbizana na vijana watatu, na nikauliza sasa, nikasema nikuje nitoe msamaha. Huyo jamaa ni constituent wangu. Nama mutuohere ithuĩ andũ a Gatundu South tũtongoretio nĩ mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ mau areka. Lakini Your Excellency, huyu jamaa nĩ akoragwo arũgamĩte na rũrĩrĩ mũno, na nĩ ũĩ ũguo. Na nĩkĩo nani ndĩrauga hau he rũrĩrĩ nĩho tũgũikara. Tukaheo ciringi ngiri ikũmi na igĩrĩ per county per person, wa matangĩhanda ahota gũtũhe ona bursary, na kwĩna andũ mena ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ na ĩmwe. Hapana, haiwezekani. Karima kau gatikaihũra. Na ndo maana one man, one shilling, one vote ni lazima tutimize na tuingize kwa katiba. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Muigai wa Njoroge, niko na 1,100 hapa. Asante sana. Asante sana. Excellency, nataka kupatiana apology ya mheshimiwa wetu wa Mashukuru na ametuma 100,000. Napatiana apology ya mheshimiwa wetu Triza amepatiana 50,000. Na kwa wakati huu haya basi. Haya nĩndamenya nĩ mwamwona gĩikare thĩ. Nĩgetha ndĩmũnengere nafasi nĩgetha arie. Thika thika. Thika oi. Ndeto no iragĩra. No iragĩra. Rĩu gĩthikĩrĩriei nyambe heane ũhoro nĩgetha njoke njĩte Ndĩndĩ nĩgetha si ndio? Our Deputy President gũtukania ciothe tũrenda gũkwĩra andũ aya othe a Thika Nĩ ũndũ wa wendo waku wa president na thirikari itũ, ona kwaira me haha magũthikĩrĩrie, ũmatũme na ũrĩa ũkuga ũguo nĩ kana tiguo, nĩguo kana tiguo. Na Your Excellency, ndĩrenda gũkwĩra twetha thirikari ĩno tũhinyĩrĩirio, tiga nĩ Ngai tũtingĩakinyire harĩa twakinyire. Twĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai, nĩguo kana tiguo, nĩguo kana tiguo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya wa mũndũ ũratũkinyirie haha, na rĩrĩa tũkuona ona ndiambĩtie, ona rĩrĩa tũkuona Your Excellency atĩ ũrarĩ commander in chief of armed forces atuĩkĩte commander in chief of goons, atĩ aratigire ũkoro wa forces cia Kenya, rĩu ereducĩte level ya Alice wa Mbui wa Ng'ang'a, tũrathakĩra level ĩyo ya Arsenal, atĩ hau nĩho tũrĩ, atĩ hau nĩho tũrĩ. Your Excellency, I want to tell you, His Excellency the Deputy President and the President, President athi na mbere kũnyitĩrĩra kushikiria Kenya yetu, nawe ithuĩ na ithuĩ twĩkĩre raba tũkũhĩtana nao kũrĩa taũni ta mĩitũ nĩ magũtuona, tũtikũmakinyithia thĩ. Enough is enough is wasituletee nyef nyef na menye menye na ndeto cia wakahare na sijui irio sijui enda wapi. Thika, Your Excellency, is an industrious town. Sisi tunataka nafasi ya kufanya kazi, na wale watu wa wadosi wanafanya kazi hapa kwa industries wanga wametoka Nairobi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama industrious town na vitu zetu wanga tunauza Nairobi, sisi hatutaki biashara zetu ziharibiwe na yeyote ule. Ona akorwo nĩ we ũ, ona akorwo nĩ ũrarĩ former, rĩtwa nĩ former, na mũndũ etwo former anakaa kiti ya nyu. Mtu akiwa former anakaa kiti ya nyuma. Kwanza akae hapo, arelax, arelax poa. Aangalie kwa TV akiona William Ruto na Rigathi Gachagua wakiendesha nchi yetu ya Kenya. Walishindwa, sasa watupatie nafasi ndio kumenyesha wakulima warudi kwa sha, ndio tukifanya watoto warudi shu, vijana wapate makaa. Thaburia no mathi makahũrĩre na kũu kwao na kũu Bondo, no thaburia citikũhũrĩrwo Thika na thaburia citikũhũrĩrwo Nairobi, nĩguo kana tiguo? Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kukuambia. Sisi kama mafoot soldiers wako tuko gangari na tumesimama imara, ni unyo kwa unyo, bega kwa bega, hapa kwa hapa, watatuona. Na ni hiyo ya leo. Najua kuna wageni wengi. Girl Tops, asante sana ni undu wa gutuikia na guikia thirikari itu na mbere. Uthi na mbere Girl Tops wa Kiruba gutwendia wega na kwendia thirikari ya Kenya Kwanza mbere, umeikie mbere niguo kana tiguo. Kwa wakati huu Dede is Nyoro is budget is committee. Welcome. Asante sana Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. His Excellency the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, our CS, our Governor, viongozi wote, our chief guest Muigai wa Njoroge na aini othe aitu a rũrĩrĩ na andũ othe a Thika na kĩrĩma. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Asante sana, na nĩ ndona Ngai nĩ atũrathima ũmũthĩ na mbura, na nĩ kĩrathimo kĩega mũno. Wa mbere nĩ ngwenda kuga nĩ pole nĩ ũndũ wa gũcererwo. Tuma na president kũndũ gwĩtagwo West Pokot o hamwe na deputy president, na twagĩũka na twagĩkinywo na akorwo nĩ twacererwo hanini. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nyambe njokerie Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya mũno, nĩ tondũ Muigai wa Njoroge ona rĩrĩa kwehĩte mũno, njamba ĩno my brother ndatũtigire bara tũrĩ oiki. Nĩ ang'ang'anire akĩũma na ithuĩ, akĩruta nyĩmbo, na Muigai wa Njoroge nĩkĩo wona ũmũthĩ tuoka nĩguo tũgũtĩe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nawe wĩkĩte ma gũtĩĩa rũrĩrĩ. Na njuge tondũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ, tũrĩ atongoria arĩa mũtũthurĩte, tũtongoretio nĩ our deputy president arĩa tumĩte gũkũ Mount Kenya region, mũmenye maũndũ marĩa tũrarora mũno nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Wa mbere ta wĩra ũrĩa tũhetwo kũrĩa bunge wa maũndũ ma budget, Kĩrĩa tũrarora nĩ bara citũ ciothe iria ikwamĩte kuma kaunti citũ ciothe gũkũ Kiambu, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Murang'a, kũrĩa Tharaka Nithi, kũrĩa Meru, kũrĩa Kirinyaga, kũrĩa Embu, Nyandarua, Naikuru na ciothe nginya iria itanagweta. Tũmĩki sure bara ciothe ikwamĩte nĩ twarurumũkia rĩngĩ tondũ maũndũ maendeleo macio maroneka na magũtũtwara na mbere nĩmo mena bata mũno. Na harĩ ũhoro ũcio ona budget ĩrĩa twĩrĩga gũthondeka nĩ tũramĩkire sure barabara iria ciĩtagwo cia Mau Mau roads iria ikwamĩte ciothe nĩ twacihe mbeca tũcikwamũre nĩ tondũ maendeleo macio nĩmo mena bata region ĩno itũ ya Mount Kenya. Na macio mangĩ nĩ marĩa aciari aitũ mekaga mũno morĩmi kuma kahũa-inĩ gũthiĩ macani gũthiĩ iria maũndũ macio twatũire twaragia na hau mbere rĩu tũrenda tũmeke na ciĩko tondũ ciĩko icio nĩcio ciĩna mĩri ya rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩna hinya matukũ maya tũrĩ na marĩa magũka na hau kabere. Ona tũgĩtwarithagia maũndũ marĩa tũratwarithia na mbere no tũrendwo na tũkĩgaya mbeca cia bũrũri tũgacigaya kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ tondũ ũguo tũrĩ aingĩ ĩyo nĩyo strength itũ na noguo na ithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari nginya maũndũ-inĩ ma igoti na maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ na mbere namo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Muigai wa Njoroge na niĩ nĩ ngwenda njuge Muigai ndoka ndaikara haha e mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na arora mwena ũcio ũngĩ anjĩra atumia aya erĩ athaka mũno haha nĩ aku. Muigai wa Njoroge wagĩa ũcamba we wa marehe mbere itũ marĩ o erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa Kawanjikũ ngwĩciria nĩ wona ũhoro ũcio. Niĩ ndirĩ ũndũ ndauga no ngwĩciria hihi no ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Otherwise asanteni sana na Ngai amũrathime na aini aitũ othe na Muigai wa Njoroge nĩ tũteithanĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa hafura ĩno ya ũmũthĩ kũrĩ kanyamũ karĩa kangĩ ngũmũnete na nĩ ngũmuongerera kangĩ koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200,000. Na itaneta karũngo Thĩka nĩ mũciĩ niĩ ndendagia mũtumba haha nja wa stadium ĩno ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa Mũkĩrĩti nĩ njikarĩte Kĩandutu na nĩ ngenaga hingo ciothe ndacoka mũciĩ. Asanteni sana Karũngo wa Thang'wa, karibu sana tupeleke hapo mbele. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Kiambu! Kiambua! Your Excellency the Deputy President, sisi tunakupenda. Watu wa Thika, watu wa Kiambu walisimama na wewe kindete. Tuliteremuka na wheelbarrow, tuliteremuka hatukuteremuka. Nĩ twaikorokire. Tũkĩambĩrĩria harĩa igũrũ tũkiuga President William Samoei Ruto. Deputy President nĩ Rigathi Gachagua. Senator Karongo Wadha. Sababu ya muda, mimi ningetaka kuambia Muigai wa Njoroge, congratulations. Nataka kuomba wale ambao maseneta ambao tuko nao wakuje hapa ndio pia wasalamiane na wasalamie Muigai wa Njoroge. No he kindu kimwe ndirenda kuga. Niĩ ndarũgama gĩtĩ gĩa seneta na thengio mũno nĩ gũthura. Arĩa twarũgamire nao nĩ arata akwa na tũtiguaga magĩka maandamano. Arĩa marũgamĩte na arĩci gũkũ tũtimaiguaga na matireka maandamano. Arĩa marũgamĩte na MCA nĩ metĩkĩrire tũtiraigua maandamano. Kagĩtĩ gĩa president arĩkĩo kĩ atĩ he mũndũ wĩkaga maandamano hingo ciothe. Sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Rigiji na nĩ ndĩraugĩte kũrĩa senator mayao angĩkorwo kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthũkia bũrũri nyita kĩrĩa gĩkũina kĩine mũndũ nĩkĩo thĩinĩ kĩrĩa gũciarwo tuongithie. Mtu ashikwe sababu analeta maandamano, anahujumu our economy ama namna gani? Itekwaria muno Senator oretwa nĩgetha president auge kaundu, our deputy president. Karibu. Thank you muno Your Excellency sir. Hamaretwa ni Wahome wa Matinga, senator wa kuria Nyeri, ndoka kunyitirira Muigai wa Njoroge tondu riria kwahitanire ni arugamire na ithuĩ. Your Excellency sir, tondu uri mundu wetigirite Ngai, ni ngwenda nguthaithe uthaithe andu aya mainaga na athinjiri Ngai mahoere president witu, na ndaguthaithe Your Excellency uri ũngĩ nake Wageithanirie haria ndaguthaitha handshake ndugetikire tondu no ciari mwega kiongo ageithania kiongo gigithuka ndaguthaitha ndugetikire. Asante sana. Asante wa Matinga. Your Excellency, andu othe a Thika na atongoria othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa marĩtwa nĩ Veronica Maina, the senator nominated kũrĩa Senate, na nĩ mũĩ nĩ niĩ ndĩraikarĩire gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA, na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe thirikari ya Kenya Kwanza. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ the best government for Kenya. Na Your Excellency, mĩgũnda nĩ yathirire, koguo talent ta ĩno ya Muigai wa Njoroge, anake anini manyitĩrĩrwo maneo studio njega kinya music ĩyo ĩtuĩke ya ku-exportwo, Your Excellency. Na ngĩrĩkia njuge ũũ, kanitha mũtikae kũinaina. Constitution nĩ hete kanitha freedom ya worship. Thirikari ya Kenya Kwanza yarehirwo nĩ kanitha. Andũ arĩa aingĩ mahũrire kura kũthura thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kanitha, na kanitha citingĩhingwo tondũ kanitha iria nyingĩ nĩ iria iraruta mawĩra mega, ikaruta wĩra wa mathukuru, ikaruta wĩra mathibitarĩ, na ikaruta mawĩra mega. Kĩrĩa gĩkweherio kanitha-inĩ nĩ andũ arĩa othe mena criminal activity ta ĩrĩa tũronire na Paul Mackenzie. No kanitha ici ingĩ cirĩ safe within Kenya Kwanza. Ngai akũrathime. Asante. Muigai wa Njoroge nĩ ngũgũikĩrĩria na 20,000. Ona seneta wa Matiga na mwikire na 20,000. Seneta kutoka Nyandarua John Methu. Asante sana. Your Excellency the Deputy President na mgeni wetu wa heshima Muigai wa Njoroge na arĩa othe mukite, niĩ njĩtagwo Methu, seneta wa kaunti ya Nyandarua. Your Excellency, nĩ gũ-congratulate Muigai wa Njoroge o ũguo andũ aingĩ marauga haha nĩ marũgamire na ithuĩ na magĩtũteithĩrĩria mũno. Your Excellency, tondũ ũmũthĩ nĩ gũtuĩkire tuma nawe kanitha kũrĩa West Pokot, gũgatuĩka nĩ mũthenya wa andũ kwĩyaria maũndũ marĩa marĩa mũndũ ekĩte. Your Excellency, Muigai wa Njoroge nĩ anyinĩire rwĩmbo andũmĩra akĩnjĩra ndore kana nĩ rwega, ngĩmwĩra ti rwega no nĩruo ndahũthĩria campaign yothe. Nĩ mbeca itarĩ nacio, korwo ndĩrarĩ nacio nĩingĩamũrĩhire. Your Excellency, niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kuga no kamwe tu. Ũngĩkorwo ũgĩthiĩ gũkima ngima ũcemanie na iria rĩgĩitĩka, ũngĩamba gũteng'ũra iria rĩrĩa rĩraitĩka, ngima nĩ ĩgũkima baadaye. Your Excellency, tondũ we nĩwe mũtongoria witũ na nĩ ũraigua mũndũ ũyũ twacindanire nake kĩmaramari gĩkĩ gĩgwĩtwo Raila Odinga kĩrehĩta atĩ nĩ gĩgũthũkangia biacara cia andũ aitũ. Your Excellency, biacara icio mũndũ ũcio arathiĩ akiugaga atĩ nĩ aretha server, gũtirĩ server ĩkoragwo ĩ biacara-inĩ. Your Excellency, tũrenda gũkũhoya rũtha, tũrenda gũkũhoya rũtha, tũrenda gũkũhoya rũtha, ũtũhe rũtha. Mũndũ ũcio tũbĩcane nake haha kwa haha, mũndũ kwa mũndũ, aingĩra biacara-inĩ yakwa nganyita mũmero nginya rĩrĩa arima biacara-inĩ yakwa. Tondũ Your Excellency, biacara icio marathũkia nĩ biacara citũ. Twĩtĩkĩrie Your Excellency twĩgitĩre biacara citũ nĩgetha maũndũ macio matigatũrorage ũguo mageciria atĩ nĩ kũmetigĩra tũrametigĩra. Nĩ kũmahe tũramahe gĩtĩo, no ũngĩtũhe rũtha tũngĩmahũra Nairobi mangĩmĩonaga magĩũka gũcera. Ngai witũ amũrathime mũno. Ona niĩ ndĩna 20,000 cia gũsupport Muigai wa Njoroge. Asante, mpigieni Methu makofi. Asante Mheshimiwa. Nikimalizia, mimi nataka kuomba kitu moja. Aini aya ũrona haha, niĩ ndĩrakũhoya kũrĩa Karen ũmete othe tũikare thĩ o hau no he kuma rwĩmbo tuache maandamano, o hau no he kuma rwĩmbo tuache pombe haramu, o hau no he kuma rwĩmbo rigiji tuende mbele. Simamo ndio hayo, tondu hĩndĩ ĩyo rĩ no makĩhenetio hanini, no rĩu nĩ marakĩmenya ũrĩa kũrĩ na maũndũ nĩ mega na Muigai wa Njoroge ho amarehe nĩgetha tũikare thĩ. Niĩ ndikwaria mũno gwa kahinda gaka, nataka kumwalika sio mwingine mũndũ ũrĩa onake origĩtie na rĩtwa rĩakwa ng'wa. Sema ng'wa. Sinaitwa Karongo wa dha, naitwa Karongo wa dha, tuite Kimani wa Isho. Simamo ndio hayo, our leader of majority in parliament. Na niĩ nengera Muigai wa Njoroge kĩndũ 50,000. Asante sana, Mungu abariki. Asante sana Senator witu, Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency, na governor wetu, CS wetu wa biashara Moses Kuria, Muigai wa Njoroge na family yaku na aikari othe na arata aitũ na andũ aitũ mũrĩ ega. Mwathani agocwo. Niĩ ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no Your Excellency nĩ ũĩ kũrĩa tuma nĩ twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. No itanathiĩ hau nyambe njoe mweke ũyũ njokerie mũthuri ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya, tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ matũnyitĩrĩire ona andũ a Kiambu, andũ a Kenya yothe marũgamĩte na ithuĩ, na tondũ nĩndĩraigua ciaini aya me haha ikĩario mũno na nĩ ega othe na nĩ aitũ, no na marĩ aitũ othe rĩrĩa mamakirio, rĩrĩa mendairio guoya, aingĩ ao nĩ magũrire guoya magĩtũtiganĩria. Nĩ ma kana ti ma? Na niĩ tondũ nĩ thomithĩtio nĩ Deputy President kwaragia ma, ona niĩ nyendaga kwaria ma ũrĩa ĩ aingĩ a aini aitũ nĩ marũmĩrĩire kwenderio guoya, makĩrũmĩrĩra mbeca, no Muigai wa Njoroge akiuga yuraga ĩkĩaga ĩkũrũgama na kĩhoto, na arũgame na merĩ ĩtũraga, na arũgame na rũrĩrĩ rwao. Na nĩkĩo tũgũtĩĩte Muigai. Ithuothe thirikari yothe ya Kenya kuma president nginya MCAs aitũ tũkauga mũthenya wa ũmũthĩ tũgũikarania nawe nĩgetha tũkũheithie gĩtĩo kĩrĩa watũheithirie no kĩheithia rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ thengio mũno Muigai. Mheshimiwa Kawanjikũ, tiga nĩ wa Muigai wa Njoroge ũyũ, ũyũ Kawanjikũ ndangĩrĩ MP ũmũthĩ. Muigai wa Njoroge nowe warũgamire na ithuĩ mena Ngarũi ya Junior magĩtũinĩra nĩ Kawanjikũ, atĩ nĩ Kawanjikũ harambee. Mũrĩ o hau? Koguo Muigai wa Njoroge tũgũcokerie ngatho, na niĩ nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya. Muigai wa Njoroge rĩrĩa oinire akiuga ĩgaunanwo kana ĩgakinyanwo na makinya, akĩenderio guoya. Rĩmwe ahũrĩire thimũ thaa 7 cia ũtukũ akĩnjũria, wa baba nĩ tũgũtobora? Ngĩmwĩra ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tũgũtobora. Angĩkorwo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩ njamba, ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Ithuĩ aya angĩ nĩ kwĩyugithia twĩyugithagia na tũkeĩta njamba. Ĩno nĩyo njamba itũ ya rũrĩrĩ. Mũndũ waragia na akauga ũrĩa kũrĩ. Na tondũ nĩ ũguo nĩguo naniĩ nyendaga gũikara ngĩgerekania na Muigai. Kĩheo kĩrĩa itahetwo no kĩa ũini, no nĩ ndaheirwo kĩheo gĩa kwaragia ma, kũmena ũrimũ na kwaga gwĩtigĩra mũndũ, tiga gwĩtigĩra Ngai, thitima na ũcũrũ mũhiũ. Na nĩkĩo njugaga ũrĩa kũrĩ. Na tondũ ũmũthĩ ndamwĩra tuma West Pokot na president na deputy president, na harĩa twahunjĩrio nĩ twathomerwo Bibilia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Saũlũ na ũrĩa ahĩtanire na Daudi. Daudi oragĩte Goliathu Mũfilistini. Saũlũ akĩnyitwo nĩ roho wa ũiru, akĩenda na akĩrũmĩrĩra Daudi akĩgeria kũmũraga. No naguo bũrũri wothe wa Isiraeli nginya mũriũ wa Saũlũ wĩtagwo Jonathani, rĩrĩa Saũlũ abangaga kũraga Daudi, mũriũ wa Saũlũ nĩ wathire kwĩra Daudi, mũthamaki abangĩte gũkũraga wĩhithe. Na bũrũri wothe ũkĩhitha Daudi na ndoragirwo. Na Daudi Saũlũ aiguaga ũiru nĩ gũkorwo nĩ akũrĩte bũrũri wa Isiraeli kuma kũrĩ ũkombo wa Afilisti. Roho ũcio wa Saũlũ, roho ũcio wa ũiru, roho ũcio wa kwenda kũraga nĩguo nyitĩte mũthamaki ũrĩa ũrarĩ witũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Na nguga mũthenya barigici twĩ gũkũ Thĩka, president ũrarĩ witũ tũrahete gĩtĩo ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta, twakũhoera Ngai Agũkũre roho ũcio mũru wa Saũlũ, roho wa ũiru. Nĩwe waneanire rũhiũ ũkĩnengera William Ruto. Tiga kũhingũrĩra kĩmũndũ kĩu gĩaku kũnyarira thirikari ya William Ruto. Na angĩkorwo rĩrĩa ũrarĩ na rũhiũ ndũnatwenderia guoya, ndũnenderia Muigai wa Njoroge guoya, ũmũthĩ ũtarĩ na rũhiũ tiguo gũtwenderia guoya. Kana nĩ umĩre bara, kana nĩ ũrute nguo ũthiĩ nũi, ithuĩ ndũgũtwenderia guoya Uhuru wa Kenyatta. Na rĩrĩa tũrakwĩrire ũtũtĩĩe ũrĩa tũragũtĩĩte, ũmũthĩ noguo ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ gwitũ Kiambu na Thika ĩrĩa rĩo yarĩ taũni yanyu nene, ngwĩre ũrĩa tũragũtĩĩte wĩ gĩtĩ-inĩ. Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩwe Deputy President wa Republic of Kenya. Ũyũ ti PA yaku. He is no longer your personal assistant. He is the Deputy President of the Republic of Kenya. Nĩ ũraiguaga William Ruto akiuga mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Labda unafikiria mpaka wa leo William Ruto ni mtu wako wa mkono. William Ruto sio mtu wako wa mkono. He is the 5th President of the Republic of Kenya, and you must and you will respect him. Kana tiguo andũ aitũ a Thika? Nĩguo andũ aitũ a Kiambu? Nĩ mũkuga Uhuru wa Kenyatta atĩĩe andũ a Kiambu, atĩĩe bũrũri wa Kenya, atĩĩe William Ruto, ona atĩĩe mũthuri ũyũ warĩ PA wake? Kana tiguo andũ aitũ? Tondũ nĩ tũramũtĩĩte na nĩ ndamwĩrire twĩ Nyĩrĩ, ngĩmwĩra president witũ nĩ tũkwendete, nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tũgũkũhe gĩtĩo. Kĩndũ tũtageka yuraga ĩkĩaga, gũtirĩ mũthenya tũgokĩra tũgũturĩrie maru tukuabudu wewe ama tuabudu familia ya Kenyatta. Na hakuna siku na hamna siku itakuja hata leo tukuabudu. Na usitutishe, usituuzie uoga. Unaweza fungulia huyo mtu wako, lakini tunataka tukuambie leo kutoka Thika, we shall no longer deal with your dog, we shall deal with the owner of the dog. Kana tiguo? Ũngĩona kĩgui gĩgũkũgĩra kĩhingo-inĩ ndũgecirie nĩkĩo kĩrĩ mwene. Gĩkĩ kĩmũndũ kĩna mwene, na ndĩrenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ mwene bunjo ĩno yothe ĩ Kenya ũmũthĩ. No atĩ no guogo na inyuĩ nĩ mũĩ. Tũmugĩre mbu, tũmugĩre mbu, mugĩre irũbu, mugĩre irũngĩ, mugĩre irwa gatatũ. Tũmwĩre atĩĩe andũ a Kenya. Andũ a Kenya nĩo mathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ? Neyo nĩyo thirikari ya Kenya ũmũthĩ. Na ndagakome mũthenya ona ũmwe arote atĩ mbia iria maraire bũrũri ũyũ maraũnina no acihũthĩre kuhujumu serikali ambayo ilichaguliwa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Kama huheshimu Wakenya, heshimu Mwenyezi Mungu na ujue wewe sio Mungu. Hakuna siku tutakuabudu liwe liwalo. Thika nĩ mwauga ũguo? Atuheshimu asituheshimu, na sisi tunataka kuendelea kumheshimu kama rais aliyestaafu. But we can only respect you if you respect yourself. Hauwezi kuwa when you are commander in chief, hawa askari wetu were saluting at you, and today wewe unaenda kuambia askari wa polisi wakifanya kazi yao ati waondoke wakwende. Wataenda wapi? And you are their former commander in chief. You ought to respect them as they respected you when you are in office. Nigetha ndikahiũkĩrwo andũ aitũ, reke nginyie hau. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũkwenda na gĩtĩo kĩnene, na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre gavana witũ, gavana wa mata wa matangi na wa matiramu na wa mabuba. Gavana ndũgĩũke ũkorwo tũgeithie. Ũyũ nĩwe gavana witũ, gavana wa Kiambu, gavana wa Matangi, Ũrĩa wetirwo wa matiramu ngĩmwĩrwo wetwo wa mabuba ĩtĩka, wetwo wa mĩtũngi ĩtĩka, gũtirĩ rĩtakũria mwana. Karibu. Ndagĩthiĩ o ũguo arĩci aranjĩra atĩ no mũhahĩ nyuma naguo na ndinatiga kĩrĩa gĩkũndehete mũirũ rĩa ndĩna 350,000 cia mũheshimiwa njamba itũ ya rũrĩrĩ mũheshimiwa Muigai wa Njoroge. Haya, na mũrĩithi wa Embakasi njamba itũ ĩrĩa yarũgamĩte kũrĩa Embakasi East kwa Babu Owino, mũrĩithi nĩ atũhe nake 200,000. Na mũheshimiwa Alice wa Thika 100,000. Haya, haya. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ta nĩ tũgĩthiĩ na ngeithi cia andũ a Mwathani, asanteni sana. Thank you mũno. Your Excellency, our Deputy President, karibu sana. Sana. Mi najua, nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũkaigua ũrĩa kũhiana. Nĩ ũramenya andũ aya nĩ makwendete. Ngwĩciria nĩ weyonera ũkĩingĩra haha ũrĩa andũ mambũrũrũka. Ũguo nĩguo Kiambu ĩhuana nawe. No itanamba kuga kaũndũ kamwe nĩ tũkũriganĩirwo nĩ wa Mũratha, our women rep ako hapa, reke oke ageithanie ndagĩka ĩmwe. Our women rep, salimiana. Thika ĩ! Kiambu ĩ! Muigai ĩ! Mwathani agocwo. Ngwamba kũhoya rekerio nani nĩ ndacererwo hanini ona niĩ nyuma o kanitha West Pokot.